Wa Njũgũna. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia mũbira wa gonya cia National Rugby Sevens Circuit irongoreirio gũcokereria mweri ũyũ. Raundi ya mbere ya Christie Sevens igatanywo gũthakwo kwambĩrĩria tarĩki 27 kĩharo-inĩ kĩa R Fuea kaunti-inĩ ya Nairobi. Ahotani a gĩkombe gĩkĩ mwaka mũhĩtũku KCB maikĩtio gĩkundi-inĩ kĩa A hamwe na Nonscript, Impala na Homeboys. Kabras marĩ gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na Nakuru RFC, Kisumu RFC na Catholic Monks. Atabania Kenya Harlequins maikĩtio gĩkundi-inĩ gĩa C hamwe na Strathmore Leos, Black Bloods na Daystar Falcons. Gĩkundi kĩa D kĩrĩ na Menengai Oilers, Mwamba, Masinde Muliro na timu ya University wa Eldoret. Kambuni ya SportPesa nĩyo ĩrarũgamĩrĩra ikereka rĩa mwaka ũyũ na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 16.5. I think SportPesa is pumping up to 16.5 million shillings in the second edition of the SportPesa National Sevens Circuit. And this is not cast in stone. Remember, this is just what we are putting together to support this tournament. As far as Christie's and putting players first, proud to announce again that we are prioritizing player welfare in the form of nutrition, mental health, physical health, spiritual health. And so we are committing to offer a great experience, like the chair has said, for our fans, to ensure that the facilities and the amenities that you expect to see at a world-class rugby tournament will be available to you. Na riboti icio nĩcio igũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Maina wa Kĩhumo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege.